Wagatano muciĩ munene wa Nairobi, wonjoria matuka-inĩ urokire kurugama thutha wa onjoria kuhinga nduka na kururungana kona itiganĩte gatagatĩ ka Nairobi. Thabarĩ yao ya gũthiĩ wabici nene cia KRA ĩgĩthatio nĩ maabithaa a borithi arĩa mamarutũrũrĩte na ndogo ya gũita maithori makienda gũtwara mateta mao kuo. Twĩ haha tondũ tuongereirwo container 700,000 cigoka milioni 3 na 200,000 na no nyende munyite milioni 3 na 200,000 ticio mbeca iria cikitu irarĩhwo, ĩyo nĩ njuti. Harĩ process ya shipping number 1 to kũrĩha igoti nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo process ya shipping ya customs clearance, na mwena ũrĩa ũngĩ mabũrũri marĩa mĩrigo ĩrauma nĩ gũkoragwo na magoti mangĩ, na wakinya gũkũ mwena ũyũ nĩ kũrĩ expenses ingĩkoragwo cia clearance. They are just too much for us and too heavy ona tũtirĩ tũngĩthondeka faida atĩa, nĩkĩo tũrametaga tũiguane tondũ we have our side of the story and they have their side of the story. Tũikare thĩ metha-inĩ tũiguane. Nĩ mararegire rĩrĩa tũrakĩamwire rĩu no tumĩrire barabara ĩko nĩguo magũtũigua. Marauga kwĩna mũcemanio wĩrĩga gũtabanio gatagatĩ ga atongoria ao na rũhonge rwa KRA, no kwĩna wara wahũthĩrirwo nĩguo kũhane kamaiguanĩra na makĩhũrwo mbica. Arĩa mahotire gũcoka athire akĩmadictatera akĩmera we nĩwe woyaga igoti na muoi wa igoti nĩwe kuga igoti rĩkũrĩhwo atĩa na igoti rĩtiratinio rĩkũrĩhwo 3.5 makĩmwĩra atiri ũndũ ũngĩ akiuga ndakiuga 3.2 koguo rĩ ti ũndũ waiguithanĩirio. Maugĩte o hatirĩ mbeca maiguithanĩirie ikuongererwo harĩ igoti na nĩ maku gũgĩtuĩka nĩ maiguithanĩirie. Kĩrĩa kĩatũma tũgirio gũkinya petition itũ hau tũtiũĩ tondũ kũmĩtwara KRA tũkĩmane marũa mathome tondũ maratũcokeria kũrĩa mitandao-inĩ X-inĩ na ithuĩ tũkwendaga tũmane marũa magĩthome mamenye thĩna nĩkĩ. No Ngai nĩagũgĩteithia tukinye handũ matuhe nafasi tuhote kwaranĩria na tuhote kũiguana tondũ ona ithuĩ tigũkena tukiumĩra barabara na tigũkena tukĩra andũ indo mahinge biacara tondũ mena marũni mararĩha, mena expenses cimetereire. Amwe ao marenda tume biacara-inĩ maingĩrie biacara na kambuni ingĩ cinyitanĩte na andũ a nja, no tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga no mũthenya wa gatano nĩ tũkaimĩra okorwo matigũkorwo matũcokeirie container 2.5. Nĩ ũhoro ũrarakĩte ona onjoria arĩa marutithanagia na a Kenya wĩra kuma China makĩũria thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria onjoria ya igoti rĩu no ta kũnina rĩramanina kĩbiacara marĩ othe. Na kwanza tunashukuru serikali kwa sababu ya kutupa nafasi China to Kenya kumekuwa na uhusiano mzuri. Kile kitu ambacho tumekuja hapa kusisitiza serikali na kuhimiza serikali, tungeomba waweze kutuangalilia mambo ya taxes, kwa sababu saizi ukiangalia mizigo kutoka hapa China ikishafika Kenya unakuta taxes zimekuwa za juu sana. Mathiĩte na mbere na kuga otigoti mararegana narĩo no he bata thirikari ĩrĩrĩre biacara cia onjoria nini bũrũri-inĩ makĩria arĩa mehokaga mĩrigo ya kuma nja. Kama wa Kenya wenye wanaishi hapa Guangzhou and also watu wa EU, kwa sababu sisi wote ni watu wa biashara na tuko hapa kwa sababu pia tunataka ekonomia kwetu pia ikuwe sawa. Lakini wakati tunafinyika hapa tunaona hii si kweli na si mzuri sana, kwa sababu vile tuko saizi tunaona kila mtu analia. Kwa ihinda rĩrĩ kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ no ũkũgũagũa gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ, kuona rũhonge rwa ũrogoti wa magoti rũrauga nĩ marĩkirie kũiguanĩra thogora ũyũ na onjoria makiuga gũtirĩ thogora tocio maiguanĩire na mũgomo wao ũrĩ oho. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia rũhonge rwa ũrogoti wa magoti, njĩtagwo Jenga Wambui.